Mabũrũri-inĩ ma Rũraya mũthako wa pool ũkoragwo ũiyũkĩtio ta mĩthako ya mĩbira na mahenya. No gũkũ bũrũri-inĩ marimo ma pool moĩkaine ta kũndũ gwa kũng'ethia na gũteanga mathaa. Rĩciria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo rĩkĩhukia mũthako ũyũ na gũtũma gũthaka pool kũringithanio na ũremi. No rĩu gĩkundi gĩa Shujaa wa Base nĩgĩtabanĩtie mathako ma kerĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rita rĩrĩ gĩkĩamba kaunti-inĩ ya Meru. Gũkũ andũ 1,000 nĩo meyandĩkithĩtie kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici, atatũ ao marĩ airĩtu. Na tũrenda kuga nĩ wega andũ moke gũkũ gũthaka mathako maya ma pool, tondũ rĩrĩa marathaka mathako maya ma pool nĩguo andũ marakorwo mena something to do, kĩndũ gĩa gwĩka, matigakorwo na idle mind. O ũrĩa andũ mangĩthaka mũbira mathaa ma thaa 8 kana rũcinĩ, ona andũ aingĩ mekaga practice yao ya mũbira mathaa macio. O ta ũrĩa mbĩtĩka cia gĩkĩro kĩnene iharagĩrĩrio, aya magayanĩtio kuma mbĩtĩka cia ikundi raundi 16 nginyagia final. Kĩheo kĩa 500,000 kũrĩ mũhotani arĩkĩo kĩratũma athaki mekĩre kĩo gũkuhĩrĩria kĩmanjĩka. Magoka nĩ macinda, nĩ mabunja world record na makarĩa mbeca njega, nĩ mahotete gũthondeka maica mao, kũiga biacara na maũndũ ta macio. Koguo na mathako maya ma pool tũrenda kuga atĩ onamo nĩ mathako, angĩkorwo wĩna kĩheo kĩu talent, no gĩcenjie maica maku. Ikereka rĩa mbere rĩa mathako maya rĩaharĩrĩirio taũni-inĩ ya Nanyuki, na muoroto nĩ gũthiũrũrũka kĩrĩma kĩa Mount Kenya makĩheaga athaki mweke wa kwĩhotana mbeca mathako-inĩ ma pool. Airĩtu na atumia nĩ merĩirwo mweke wa gũthaka pool, kuona thikũ ici ona pool nĩ ĩrathakĩrwo kũndũ kũingĩ. Airĩtu nĩ tũkwenda kuona onao makĩingĩra mathako-inĩ maya, matiga feel shy atĩ tondũ nĩ marathaka na arũme. Ona countries cingĩ kũrĩa airĩtu mahotete gũthaka wega, mathakaga na arũme nĩguo mahote gũtwara level ya mathako mao igũrũ. So ladies nĩ tũkwenda kũmera ũkai na nĩ tũkũmũbundithia, mũtigetigĩre. Mbĩtĩka ici no igũthiĩ na mbere na arĩa marĩ na iheo cia gũthima mĩbira nĩ hĩndĩ kao keruhĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.